Nĩ aikari a itũra rĩa Mũrubara mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa maumirĩte kũrekereria makaya mao thutha wa kũhatĩrĩrio rũthingo-inĩ nĩ aici a mahiũ arĩa matarauma ikuhĩ ũtukũ na mũthenya. Harĩa tũkinyĩte tũrĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno, kũnyamario o gwakia na tugacoka tukerwo atĩ marĩũkaga mũthenya, tũgũikara kũ na tũgwĩka atĩa rĩu, tũkũrora kũ? Tuteithiei. Ekinaĩ aya maramba kũrutĩra aikari mĩkana matikagerie kuma nja na wa gũkararia watho ũyũ akaiga mũtũrĩre wake hatĩka-inĩ. Maragira kĩa hinya nĩmerĩgĩte kũgira kwa mũthuri ũyũ kĩa hinya na maramwĩra oima no mekũmũraga nake nĩ ũndũ wa guoya ndanoima. Maigira matosi makioya makĩringa ngui ĩkĩingĩra kĩmũgũro-inĩ kĩrũgũ ĩgĩkira harĩa ngĩmĩaga ngĩrũgama haha ngĩmoria atĩrĩrĩ nĩkĩ mwoka gwĩka mũthenya twagira ng'ombe niĩ reke gĩkuue mbu. Auga mbu makĩmwĩra agerie kuma na ithuĩ twacũthĩrĩirie harĩa tondũ tũtingĩahotire kuma nja nĩ ũrĩa marĩ na bunjo ya kũhũra, no nĩ twaugire mbu na andũ magĩũka magĩkorwo nĩ mathiĩ. Maugĩte atĩ thĩna ũyũ wanjĩrĩirie o mwaka mũthiru na ũkoretwo ũkĩongerereka na gũkĩrĩkana atĩ aici aya maiya mahiũ maya mathiaga kũmathĩnja na gũcoka kũmendia. Atĩ wĩigĩrĩire ũrĩigua kuru na njoka uma ona ndũngĩkoma ta rĩu guoya ndĩna koma ndĩrigua ngui nĩ kũgire mũno ndĩracomoka ndĩra mũthuri ndume we tume nĩ igũthiĩ ndume nĩrĩo maroki aranjĩra we nawe tiga itegũthiĩ ũmũthĩ. MCA wa Tevere Peter Karĩnga augĩte atĩ ũici ũyũ nĩ wĩingĩhĩte amwona imwe ciacio ciarĩkia kũiywo irathĩnjwo ũtukũ na mũico gũkuo na nduthi. Na meke patrol nĩgetha aikari a Mũrubara mone toro tondũ matirona toro. Gũkũ tũtirona toro tondũ tũratigĩra ng'ombe ithiĩ mbũri ithiĩ na bado no tũretigĩra nginya mĩoyo itũ. Ona tũtirakoma tũraikara na hahũ twahoya thirikari ĩtũteithĩrĩrie. Rĩu aikari maroria kũheo ũgitĩri makiuga atĩ nĩ mararakwo kuona kĩo kĩao gĩothe kĩrorĩra thĩ. Raia nĩ yateta gwĩ thirikari kwĩ mũhecimiwa witũ Ruto na mũnini wake Rigathĩ nĩ magaria tũteithia na OCS witũ tukamahoya tafadhali magaria matũteithia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũrubara Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.